Minister wa Ugedi ugwetwo Najib Balala ne ugete ati honge ciothe cia thirikari iria ithaitagira maruri ma bururi meke mituki na guthugunda njira cia guthaitira maruri maya kumana na kwigwatirwo ni andu kana kambuni kuma na nja wa bururi. Miario no ya Balala irokire kurumirira mateta ma a Kenya maria maraumanite na kuhithuka ati kambuni imwe kuma Ngeretha ya gukorwo ati ni gwatire rwimbo rwa bururi kana national anthem. Mwena-ini wayo kambuni yo ya The Wolf Music nikanite gukorwo igwatire rwimbo rwa bururi wa Kenya guku honge itiganite ciegie guthaitira maruri ma bururi ithingatite a Kenya kwaga kumakio ni undu uyu. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ena riboti ino na makiria nigetha tukorwo tukimiarĩrĩria. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rũkoretwo arĩ rũri na ũndũ wa gwĩtĩĩrwo nĩ Akenya kwa ihinda rĩa makĩria wa mĩaka 50 rĩu. No maitho-inĩ ma thĩ rwĩmbo rũrũ ti rũgeni makĩria kuona rwanahumbarĩire mĩthako ĩtiganĩte na makĩria ĩrĩa ya mahenya. No na thengia wa maya mothe rwĩmbo rũrũ rũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhũthĩrwo na njĩra iria itagĩrĩire. Gĩtũmi kĩnene arĩ kwaga kwa watho wa kũrangĩra marũri ta maya na mangĩ matiganĩte ma bũrũri. Here we are looking at the rights and how these rights accrue. A registration or a protection has to be effected for the rights to exist. Our anthem was commissioned in 1963. So in that regard, then by 2013-2014, it fell into public domain. Ũndũ ũyũ wahithũkire thutha wa kambuni ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Tunacheki yekĩrire rwĩmbo rwa bũrũri rũrenda-inĩ rwa YouTube no rũkĩregwo nĩ YouTube. Gĩtũmi kĩnene arĩ atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩgwatĩirwo nĩ kambuni ya The Wolf Music kuma Ngeretha. No kũringana na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, The Wolf Music nĩ ĩkanĩte gũkorwo ĩgwatĩire na njĩra o yothe rwĩmbo rũrũ rwa bũrũri wa Kenya. We need to further secure some of our national assets in a way different from the other copyright works. Probably it was not anticipated. These are things that will always come because appreciate where we are now. We are in an era of information age. Kũringana na mawatho ma copyright, bũrũri wa Kenya watigire kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ mwaka-inĩ wa 2013. Kuona nĩguo mĩaka 50 kuma rĩrĩa rwatungirwo yathiraga kũringana na mawatho ma copyright. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩgucĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra Minister wa Ugedi Najib Balala kũingĩrĩra kũrĩa thingatĩte honge itiganĩte ciĩgiĩ gũthaitĩra marũri ma bũrũri gũthugunda njĩra cia naihenya gũthaitĩra marũri maya. Whenever there is Hakuna Matata or any other thing that we believe we can patent it, we should not slow down. Hakuna Matata was done in 1994 before we have these gadgets and communications where we can be on the spot to realize. But I've talked to the Attorney General and he's on top of it and our teams are working together. Hakuna Matata. Rĩrĩ ti rĩa mbere rũri rwa bũrũri kwĩgwatĩrwo nĩ kambuni kuma nja wa bũrũri. Kuona mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku uge wa Hakuna Matata nĩ wĩgwatĩirwo nĩ kambuni ya Disney kuma America, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mateta maingĩ kuma kũrĩ a Kenya. Marĩtwa kĩondo na kikoi nĩ ingĩ cianegwatĩrwo nĩ kambuni cia na nja wa bũrũri. No ĩndĩ kũringana na bodi ĩgiĩ kũgitĩra marũri maya a Kenya matibatiĩ kũgĩa na wagagu o wothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa ngathĩti nĩ kuonete ngathĩti-inĩ gwĩcio nĩ ngathĩti ya The Standard yarĩtie ũhoro ũcio ĩkauga atĩrĩrĩ, British firm at center of national anthem ownership now. No kũringana na ũrĩa ndĩronire nginyagia explanation ĩheanĩtwo nĩ Kenya Copyright Board, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩgwatĩra national anthem yene. No rĩu rĩ, ĩno nĩ ĩrarehe discussion ĩngĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩhold maũndũ marĩa ma ũndũire witũ na maũndũ marĩa tũkoragwo twĩtĩĩire ithuĩ twĩta bũrũri. No igua kĩndũ ta kĩondo, rĩtwa kikoi ona cuka ũcio wa Maathai nĩ wegwatĩirwo nĩ andũ makoragwo kũrĩa bũrũri wa Japan. Thĩna witũ ũkoragwo nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũmaĩrĩria maũndũ kana nĩ kwaga ũmenyo wa gũkorwo atĩ indo icio nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũcigitĩrĩte indo iria cikoragwo cikĩonania Kenya. Na twagĩte gwĩciria ũhoro wa national anthem kana federal, tondũ icio kidogo hiyo ni ngumu kũgeria kwĩgwatĩra national anthem.
ni undu ingienda kuga ni riri twateire tene riria twatigire nginya indo citu cienyewe cigikuo igitwarwo museum cia Britain na France no anita he indo tukoragwo nacio citu cigukorwo ci museum ya Kenya cieko imwe America, imwe ci Faranja na imwe Faranja, imwe i Britain, nginya mabuku twagirwo guthoma ciana citu ithome cimenye uria Kenya yari no uria yagirwo gukorwo ikoragwo i museum kuria reke undu Africa maekire tondu Africa mundu mwiru ni mundu wa mbere thi no mundu ndakana kuhenia mundu mweru niwe wari wa mbere mundu uria mukuru piu thi no yothe ana rutwo kundu gwitwo Ethiopia mundu wina miaka milioni 2 ona mungithi ku Google no Google ni mukuona mundu mweru okire rita ni undu kindu gitagwo ki exchange ya climate niguo mundu mweru aumire kwi mundu muiru no mundu mweru okari akiona mundu muiru e superior tondu nginya ngukwira maundu metagwo he kindu twitaga tauni cia tene twina Timbuktu na Kunkuktu mali yari Timbuktu ni ya tene university ya mbere ya thi ni University of Timbuktu no yari ya mbere ona America ici itari kuo kore na university ya thondekirwo yakirwo ni mundu gwitwo King Mensa 1 no twiragwo mundu githomo kia muthungu nikio kiari kinene no Africa no yari na university ya mbere koguo maundu maitu ma mbere mariho mathabu mokire kuma Africa no mokari andu ni gutuia na gututunya magutuonia ati ithu tutire superior na hau niho twatereire we need to maundu maria makigwitu tuthondeke lo imwe ikirire maundu mothe ati mangioka kuoya ritwa riu we have to fight back thina witu koragwo ni uriku Zak ona copyright iyo yenyewe katukimioi ndio ona ungithondeka kambuni yaku na ni brand ni wagirirwo ni copyright wagia na karogo ni wagirirwo ni copyright na gwiciria bwana Ragaro Kenya ona ti watho turabatara tukiri na mawatho maiganu na mahingagia maundu maria me mawatho-ini Kenya ni maingi muno kiria gwikaga gutirumagirirwo taru kugigakinya hakuna matata ni atuka ni ya Walt Disney na ni rugano rwa guku gwitu that's a Bantu language ungikuruka South Africa makwira hakuna matata it's the same thing tukiremo nyimbo tukiremo tondu tutiwe horo wake wa copyright na no tumike cascade ginya thina wa business ungiuria andu aria mararuta biashara umungu andu aria mena copyright ya rogo icio ciao letterheads cia kurio cithondekete no wagirirwo ni copyright nigetha riri ni ndikoe ritwa riaku nyanjiri gutrade nario kana wi thibitari-ini kana wi business ni gikombe orendia kuria guothe uri kaundu kau ni gaku riu ugukora mundu aroka agacanuka akoya agatwara kindu aga copyright a copyright ni kuga atiriri ginya we riu urahuthira ritwa riu ni umuite mbeca tondu kiria giothe urathukuma wagiriwe percentage ungihanania ritwa riakwa na riaku thiina wa business ona registrar wa kambuni ni agirirwo ni gukuhe notice either ucenjie ritwa ri kana a strike off kambuni wanyita riu kiria twikaga ithuĩ Kenya ri simply tutirumagirira mawatho no njoke haria ha rwimbo rwa national anthem ungithikiriria anthem iyo iratuika copyrighted ri ni different kiasi na uria ni ta remix mekite ni ta no ugire ni ta remix koguo ri rwimbo rwitu rukirio sawa no uririkane atiriri na ngwiciria Ragaro ni akuhe history ndaihu rwimbo ruru ri rwathondekirwo nigetha tuheo wiyari koguo most likely ona tutiaro copyright ri no tuthire riu akaizi cia Britain turore na kuria ruri nigetha tumenye wega uria kuhana twiciragia uhoro wa mbeca migunda bururi tukariganirwo ni maundu mangi very very important nikio rona tukiruzi kiondo kikoi hakuna matata tukaruzi nginya hakuhe turuzi national anthem no na andu aria matungire rwimbo ruto ni moyo ri tutire twa maheona ni moyo ungicoka na thutha ri ni ukumenya ng'ania nio maikarire magi fine tune rwimbo ruru ona gwi kuria rwarutirwo taru he rwimbo ruinagwo ni president
akiheana speech kuria parliament ruinagwo ni I think ni haha Tana River safari ya Bemba na Macheo ni Macheo rutire rwa donire rugi copyright ni andu a China na ni rwi haha hitu andu acio ona matire mari ko thina witu ni ignorance Henry riu ona ni wapiki handu hau wega gwiciria uria kuri ni ati wa mbere pokomo rwimbo rwa anthem itu ri rwa guthuthira ciana yari lullaby ya pokomo direct no gwiciria uria tugaga ri no to uria riu ungiuga kuri arimi anini riu hari jumuiya ya mataifa ri bururi wa Kenya ni ta tuli arimi anini tamwendia wa mboga itamwendia wa mboga no anyita uguo ri ithuĩ ri na hau niho ri twahetirie ri na gwiciria no turagithie tukurite uria maundu marathie ri twambire kurora na maundu maria ma muhimu unaona ito uria nayo ngiuga ati na nindi na maundu ma bata maya meke atia mame maikare tondu niguo copyright no mwaka uthie kuri international dikane kuri International Copyright Society unaona uthie ku riu Kenya ri karia twina ko ni ga Kenya unaona na wale toni maramenya ri magoka makoa indo cianyu ona kiria guard unaona Kenya giki koragwo kina changa kiu ona kio ni copyrighted outside Kenya. I think it is in America. Kiu hau thutha waku kiu. One giki roki na changa uri ungi. Unaona? Koguo ri ciothe ni copyrighted. No koguo tha icio ri tubatie gwika ri. Ni ore turathi tukurite ni ndikuma blame. Tondu at independence. Ni andu igana mari kitie cukuru degree honestly. No acio riu ni otungiu mathina macio. To ni monete mbere gutukira. No by now ri tubatie guthie ku na ni ndi uragio ndu umwe. Crime yake kathiini wa bururi wa thi ngima ri kuria kungi tuthiaga ICC itiguo itondu acio nio mena jurisdiction ya thi ngima tondu ithuĩ jurisdiction itu iri within bururi witu no wahitirio ni maundu civil maundu matare ma wikinaĩ ni aria angĩ uguthie ku tondu tariu kuu niko tubatie gutwara cira ucio tuthie tumere ihi Rona na cira ucio niguo tuike tondu ungithie katiba I think diukane article 2 yugite Kenya ni bound na mawatho mothe international undu makagia muno ona matiugite guthuthuria kana maraingira na mawatho maitu kana parliament ni kuratify kana maundu maria mangi no international treaties na mawatho already ni bound wanyita ndetoteyo riu na ithu tubatie uko tukiyuria ndetoteyo ta yekika tha itoni yekika tondu ni muhuhu ciana citu igacoka ikore riu maundu macio matwikire ratified ni turari ha royalties otoguo muthuri uyu arauga he organizations ndungu njitikirie hanini he organizations Kenya tutahuthagira uria kwagirire na riu ngwaria ta mwana biashara ino Kenya Industrial Properties Institute kipire yagirirwo ni gugwikira worldwide search ugithie ku register logo yaku kana copyright yagirirwo ni gugwikira search worldwide he andu angi metago competition authority ona andu angi matimahuthagira hindi ciothe kungituika ati biashara yaku ni iragurwo ni mundu ungi agure shares nyingi gukira iria auma nacio kana okiaingire agure shares nyingi gukira we ni wagirirwo ni ku report wa competition authority no ngatugikaga uguo koraga maundu maria tureka mothe ri me on the surface matiri hotari communication authority nayo irutaga wira tu hakinya ni Safaricom na M-Pesa na tumaundu tatu no ndo maiguaga kundu kungi whereas communication ni very broad tondu social media githe ndiagiukire ona gutuika njigua aringiraga ro makimita social media social ni ingirire ku ni kwagirire koguo ri mandates cia andu amwe ri matiracirumirira ciothe ugakora riu angoro ni central bank ri iraria tu uhoro wa mabengi no money transfer riu ona ndiakiumire bengi ikiingira thimu-ini riu thimu ira transfer mbeca nyingi na igakombanira roni nyingi gukira uria bengi irakombanira ugakora nginya bitcoin ri tutiheagwo uhoro wayo clear tondu andu aria magirirwo ni ku regulators matirarora wathie insider trading ri Capital Markets Authority ukarigwo niki gitumaga mage kurora niki kiratuma nie no hote kumenya information ya kambuni na nyendie shares kana ngure tondu yo ni insider trading tondu na information ndena access
matikwaria riu ugakora regulations ri no ni tondu andu aria mathuragwo ringi ri ni political rejects aria ngwiraga mundu arugama kuria gwitu agwa ri akaheo wira kwa Capital Markets Authority akaheo wira kwa Competition Authority akaheo wira kipi he undu uyu handu ha kuheo andu aria mathomeire ta riu aya ambassador mathomeire ku horo wa diplomacy aya undu wegie copyright ya maundu ma national symbols na no ukorwo ukiuthoma thiini wa ngatheti ya The Standard karatathi ka namba 3